Muciĩ kwa Wavinya Ndeti ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Machakos na tigiti wa kĩama kĩa Wiper, arũgamĩrĩri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ĩno manyitanĩire kwanĩrĩra mũrũgamo wao gĩthurano-inĩ twerekeire. Na thutha wa kũhumba Wavinya na nguo cia Ũgĩkũyũ, maugĩte thutha wa gũthũrima na gũthuthuria atongoria arĩa maretha gĩturwa kĩa gavana, ratiri yao ĩraguhire mwena wa Wavinya Ndeti. Ihinda rĩrĩ twĩ Machakos na ithuĩ tukaumĩra o ũguo tugaga thuraku wa kanini wa gacũcũ wa kaguka mwanake airĩtu na athuri na atumia ithuothe kumanagia na ũmũthĩ twĩna njĩra na nĩ kura citũ ciothe nĩtũramenya ciothe nĩ cia Wavinya Ndeti. Ithuĩ nĩ twagĩa na maitũ wĩtagwo Wavinya Ndeti, koguo atirĩ na bathi ĩngĩ ata Agĩkũyũ maime haha rũciũ maigwo kwang'ania kana kwang'ania ithuĩ twahinga thai rĩngĩ na tũkũnyitĩrĩra Wavinya tondũ nĩtũmenyete o ũguo matha tũronire hau igũrũ ona gũkũ nĩtwacokia ngatho nĩ andũ a gũkũ kuga atĩ onao mena matha wao na tũramenya rĩa mena matha nĩ arĩ meraga andũ anyu arĩa mekũrĩ othe onao nĩndĩmagitĩire na originally maũndũ marĩa tuonetio kana ũrĩa tũĩ ngema community yugĩte Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ na Akamba. Nĩ tũrakirire tũrauga njĩra ĩrĩa yambĩtio nĩ maguka maitũ maithe maitũ no nginya tũkũmacokia tũmethe na tũkũmacokia na kũmonia wendo nĩgetha yeherio tuĩke etagwo association tũcokie rĩtwa Akamba. Wavinya eranĩire kũnyitithania ndũrĩrĩ iria ciothe cikaraga kaunti-inĩ ĩno na gũtungatĩra mũingĩ gũtarĩ mũthutũkanio. Ukipatiwa kiti unapatiwa kiti hudumia watu wa Mungu. Service to man is service to God. So I want to assure you the Ngema community and the other tribes in Machakos County, mama atafanya na nyinyi, nitawachunga nyinyi wote kwa sababu nyinyi wote ni wakaaji wa hapa. Tumeona mwongozo mwema na tutaendelea kushikana na tutataka pia tuombe makabila mengine yote ambayo wanaishi katika Machakos County tukuje pamoja kwa sababu tumeona Wavinya tu ndio anaweza. Kũngĩ kwa Rose Mulwa ũrĩa ũretha gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa ELP nĩ ambĩrĩirie tabarĩra cia kũheana maĩ ma kũnyua kũrĩ andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia taũni. Mulwa augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa eharĩirie gũgatwarithia na mbere angĩgathurwo ta gavana wa kaunti ya Machakos, kuona icigo nyingĩ cia gũkũ itikoragwo na maĩ matheru ma kũnyua. Kwa hivyo kuna vitu iwezi kungojea mpaka mwezi ya 9 tuingie ofisi. Hiyo ni human rights. You have to give people their rights. Water is their right, food is their right, education is their right. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana wa Machakos na tigiti wa kĩama gĩa CCU Nzioka Waita nĩorĩtie aikari a kaunti ya Machakos matikahũthĩrwo nĩ ateti kwagagia arĩa marashindana nao. Hatutaki siasa ya vita na nimekuwa kama mtu ambaye anawania kiti ya ugavana, nimeona mengi kutoka wana Wiper, matusi kila siku wananitusi, wanatusi mwenzangu Suluhu, lakini ile imetuajabisha sana ni kwa vile hizo matusi imekuwa vitendo vya ukweli. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.